Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kaunti-ini ya Isiolo rĩgũtongoretio ni President William Ruto na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ thirikari-inĩ yake na maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri nĩ meyumĩririe mĩario-inĩ. President nĩonekanire gũtetera riendekithia rĩa watho wa mbanjeti ya mwaka wa 2023 na 2024 akiuga atĩ ũkĩte na mĩbango ya gutigirira atĩ mieke mĩingĩ ya mawira nĩ yathondekwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ma milioni 5 arĩa matari na mawira. Hii budget tumetengeneza na makini sana because we must sort out the challenge of unemployment in Kenya once and for all. Riendekithia rĩrĩ rĩkoretwo rĩgucĩrĩirie mũng'ethanĩro mũnene kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio makĩria nĩ ũndũ wa magoti marĩa mendekithĩtio, na President augĩte atĩ akenya kũrĩha magoti noyo njĩra ya gutigirira uthii wa nambere no wakinyanĩra bũrũri-inĩ. It is our collective business as the people of Kenya to make sure that we work together for this nation. Si kila mtu atatoa kidogo kidogo, mtalipa ushuru ndio tufanye hii kazi yote hii. Hebu ni wale wanasema talipa ushuru ndio nifanye hii kazi yote. Na lazima serikali ipate pesa ya kuondesha huduma. Naambia wale ambao wanasema watakuwa na maandamano kuhusu taxation hawajui sheria ya Kenya. Na wiki ya haro ya kuhitana na dawa cia kurevia na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho, Ruto augĩte atĩ thirikari ndĩracoka na thutha na kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha wathani wa matũra arĩa maragonderera haro-inĩ ĩno. Chiefs, assistant chiefs, wazee wa nyumba 10, nyinyi ndio mko frontline ya kuhakikisha kwamba mambo ya madawa ya kulevya tunaondoa katika taifa letu la Kenya. There will be no transfer of station commanders who fail to deal with drugs, because transferring him is transferring a problem to another part of Kenya. Na kũrũmĩrĩra ngucanio cia marĩhi iria cikoretwo cikĩyumĩria rĩrĩa thirikari ĩrenda mĩgũnda ya andũ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte, rĩu President nĩanĩrĩire atĩ kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩgũnda NLC ndĩrĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mbeca iria arĩa mahutio marĩrĩhagwo, ĩndĩ ũigĩrĩrĩki ũyũ ũgũtigĩrwo ministry ya mĩgũnda ĩrĩ woika. Pale kwa National Land Commission imekuwa soko. Mtu unaenda hapo unalipa pesa kidogo, shamba ya shilingi 1,100 inakuwa milioni 1. Mwingine anaenda pale kwa sababu hujatoa pesa, shamba yako ya milioni 1 inawekwa shilingi 1,100. Tunaelewana? That must stop. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ũteti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ wĩyumĩririe na njĩra nene, na mũno gĩthiũrũrũkĩria mũcemanio ũrĩa ũbangĩtwo rũciũ nĩ mwahũ wa mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni. Wale wataenda mkutano Nairobi, hiyo ni mkutano tu ya kisiasa, na tutaitana mkutano ya Jubilee halali. Sisi tutafanya kazi na serikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gutigirira.